Karango akagĩa thayu. Niĩ ndirĩ mũrata wa Karango. Niĩ ndirĩ mũrata wa Karango. Mũndũ ũrĩte mbeca cia arwaru. Mimi si rafiki ya Karango. Karango akipata amani atakaa na amani, na sitaki apate amani. Mimi sasa nataka Karo atoke kwa hiyo ndoa. Hello? Nataka atoke. Sijui kwa nini hamjui kumwaga mbogo muangalie huyu mwanamke ako wapi. Mnajaga gwatwo ni Karango. Mundu wina kirumi. Mundu wina kirumi. Mundu wina kirumi. Ngai ahingite nda ya Karo aremwo ni guciara na Karango niki. Niĩ ngaria mbeca cia ciana cia ndigwa. Ngaria mbeca cia ciana irathie India. Niĩ nĩ niĩ mũkĩu ngaitĩrĩrio spams cia mĩrimũ. Spams cia mĩrimũ. Ngĩage kana ngakahana atĩa. Wewe ureta na thata. Ni urorete tu uciarite. Ona tu uciarite no amenyaga ni ukagĩa. Tu uciarite no amenyaga ni ukagĩa. No ni urahota gweta mutumia ungi thata na wina kiremba mutwe. Ucio ni we Ngai. Nikio twoimire kanitha icio cianyu tugithi kwa ngoma. Thayo muno. Nikio twathire kwa ngoma. Ati mutumia ni akorogama uguo mutumia we